Nako kagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũhu nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Ngai kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya Mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũgũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihũrĩtwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩrũka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Reke menye ngoma nake ti kĩhĩĩ. Reke menye nake ngoma ti kĩhĩĩ. Nĩkĩo niĩ Gĩbindi nĩ mũrĩmi mũramati na niĩ Njoroge, na hĩndĩ ciothe ngwĩraga njũkaga gũgũbundithia maũndũ megiĩ na ũrĩmi. Na taririkana tũragũbundithia ũrĩmi wa mbembe, tũgagũbundithia ũigi wa ng'ombe, ũigi wa ngũkũ, ũigi wa mbũri na maũndũ mothe mahana ũrĩmi. Hĩndĩ ciothe ũngĩkenda kũruta ũrĩmi kana kũruta wĩra wa ũrĩmi ũrĩa ũrakũrehera mbeca, ririkanaga gũtirĩ mũndũ ũngĩ Kenya ng'ima ũngĩgũbundithia ũrĩmi tiga Njoroge. Na ũmũthĩ ndĩrakwĩra ũmũthĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩthomera, na ririkana gĩbindi gĩkĩ gĩgokaga kũrĩ we o Jumamothi thaa 8, Jumamothi thaa 8 thĩinĩ wa Mũthingi TV. Wĩthomere, wĩonere na ũhĩge na ũrĩmi. Ririkana gĩbindi nĩ kĩ? Mũrĩmi mũramati. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũgũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihũrĩtwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩrũka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Reke menye ngoma nake ti kĩhĩĩ. Reke menye nake ngoma ti kĩhĩĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi njũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Thaa 2 ihĩtũkĩtie ndagĩka 2 cia rũcinĩ. Karibu sana we mwĩroreri witũ kũrĩa guothe ũratwĩrorera gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya oro hamwe na diaspora. Karibuni sana ithaa rĩrĩ na ikereka rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Bishop Patrick Kariuki tũkwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũtongoria, na ũtongoria tũkũrora na njĩra nene, ũtongoria na wariĩ mũno, ũtongoria wa kanitha. We mwĩte we wĩ mũtongoria ona kinyagia atongoria harĩa mĩciĩ-inĩ, we wĩ hau nĩ tũgũkorwo tũgĩtaũkwo na wariĩ mũno ũhoro wĩgiĩ ũtongoria, na tũgũitheranirie ici nĩ ndungata ya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ikereka rĩa mũthia tũrĩkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ihiko kuma thaa 3 kinyagia thaa 4, na gwa kahinda gaka na gĩtĩo kĩnene nyite ũgeni Mũthikabu ũgwĩtwo Patrick. Karibu sana. Asante sana. Twakena kũnyita ũgeni maguta thĩinĩ wa studio. Yes. Karibu sana. Na nĩ ndakena mũno. Gathoni nĩ tondũ wa kwarika gũkũ. Asante. Gũkũ Mĩthingi. Nĩguo. Nĩ ndakena gũcokia ngatho mũno. Nĩma. Asante sana. Geithia mwĩroreri witũ agwetereire mũno, nĩ ndĩrerwo nĩ ũĩkaine mũno kũrĩa gĩtarũ kĩa Mount Kenya region. Kenya. Ya Mount Kenya nĩ kumaga indo njega. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri o harĩa hothe ũratũthikĩrĩria, tũroragĩra. Njĩtagwo Patrick Kariuki na nĩ niĩ Bishop wa Great Gospel Visioners International. Tũrĩ kũrĩa Meru na matũra mangĩ nginya gũkũ Nairobi, mĩena ya Kitengera, mĩena ya Ruai na Kamakis, na nĩngendete gũkorwo hamwe na inyuĩ mũthenya ũyũ wa rũcinĩ. Nĩguo, nĩguo. Kĩrathimo kĩnene. Asante. Yes. Nĩ twakena na ndekĩra ũira. Yes. Ciugo njĩragwo Yes. atĩ ndungata ya Ngai ndĩthiaga ika. Yes. Makĩria mũthikabu. Yes. Na nĩ ndona na maitho. Okay. Nĩ akoragwo na andũ ake. Nĩ ngoragwo na ndĩna jeshi yakwa Nĩguo. ya mwathani. Yes. Our overseer. Wow. That is mwena ũyũ wa Nairobi. Nĩwe twaingĩra nake na also my son etagwo Pastor Kamau. Wow. Ũcio tũkoragwo nake o handũ hothe. Yes. Nĩ meka wega. Yes. Njĩragwo maguta nĩ maumagaragio. Yes. Na maũndũ marĩa njĩragwo niĩ njũkaga gũthiĩ ngĩyonagĩra ngĩyona na ndakena mũno. Na nĩ twakena oro rĩngĩ, karibu sana. Mĩrũ no kwega kũrĩa? Mĩrũ nĩ kwega, no gũtirĩ kũrambĩrĩria kura ta mĩena ĩngĩ ndĩrona ya Kenya. Kũrĩ na kaũrugarĩ rĩmwe ũkahana ta kwenda kura. Yes. No bado no nĩ kwega, kwĩna thayũ. Na no tũrakĩhoera nginya thirikari itũ ya county. Yeah. Ũtongoria naguo rĩ. No menya county ya Meru. Yes. Ĩkoragwo ĩhanaine na kĩrĩa na ũtongoria wa bũrũri. Yeah. Yeah. Ĩra reflect ũrĩa ũtongoria wa bũrũri. Yes, ĩhanaine mũno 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 mũno. Tondũ nĩ ũrona like our president. Yes. The many aspects cia president witũ rĩ nĩcio cithiĩte kũhanana na cia governor witũ. Yeah. Okay. No menye ningĩ nĩ unique tondũ governor witũ nĩ mũtumia. Nĩ mũtumia. Kawĩra Mwangaza. Na nĩ bishop. Na nĩ aya nĩ nĩ bishop. Akorwo nĩ bishop nĩ atongoragia kanitha. Yeah. Na arĩ ũrũme. Na arĩ ũrũme mũno. Nĩguo. Kaunti ĩyo ndĩmĩendete. Tondũ niĩ ndirĩ ndathiĩ kũndũ, kaunti ya Mount Kenya region ũgakora gũkũraga indo ciothe. Indo Kinya ciothe. palm tree iria ũkoraga Mombatha irĩ kũu. Taũni ũkamĩkora kũu na irio nyingĩ, akina waru, akina mboco, cereal cia mĩthemba yothe. Nĩ bũrũri wa ũingĩ. Oh yes. Yes. Na nĩ kwega. Na nĩ gũkiumĩte ndungata ciĩtigĩrĩte tũkagoca Ngai ta Mwathani. Patrick Kariuki Bishop. Asante. Nĩ tũkũrora ũhoro wĩgiĩ leadership, ũtongoria, na nĩgetha tũgithiranie icio wega. No tũtanakinya hau Bishop rĩ, harĩ ũndũ niĩ wamakia na ndĩ mũmaku no ũrĩa itaroneka ũthiũ-inĩ wakwa na kũngoro-inĩ rĩ, ndĩ mũmaku nĩ tondũ ngathĩti citũ page 2 The Daily Nation, page 2 still ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya page 2 Nation ĩrauga Pope a full colon. Wow. Church open to possibility of blessing same-sex couple. Standard nayo ĩkauga atĩrĩrĩ, Catholic Church could bless same-sex couples, but says Pope Francis. Haha ti kanitha tũrahũra, ici nĩ ngathĩti ũrĩa citambũrũkĩtio. Haha hoia gũkorwo nĩ kamwanya tũkũhingũra. Harĩ maũndũ tũtakahota kũrigĩrĩria. Na nĩ ngũheanĩte example ndauga twaugire my dress my choice. Yes. No nguo rĩu iria ciĩkĩragwo nĩ ithuĩ twehingũrĩire kamwaka kau. Rĩu na kũrũnga mũhiki atĩ ekĩre wega harĩa akinyĩte hakoragwo he haritũ. Woni waku nĩ ũrĩkũ ndungata ya Ngai? Na title bishop rĩ ĩragwo nĩ title nene ĩũĩkaine nginya matu-inĩ rĩu. Oh yes. Na nĩ tondũ the title bishop, yes, ti mũndũ, is an institution. Ũngĩkona bishop ũmenye nĩ wabici nene na nĩ kũrĩ andũ aingĩ thutha na maũndũ mangĩ maingĩ. Ũraria ũhoro wa kanitha, destinies na andũ angĩ aingĩ aingĩ. Na ũrĩa ndingĩaria ũhoro wa same sex marriage, yes, it is very very clear atĩ maandĩko na tũngĩthiĩ o harĩa kĩambĩrĩria, it is very simple na ndiĩ nĩkĩ andũ monaga ũkorwo ũrĩ ũndũ mũritũ mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai athondekire mũndũ ũgwĩtwo Adam, amũthondekeire mũndũ ũgwĩtwo Eve, etiguo Hawa, na ndamũthondekeire Hawa erĩ kana Hawa na Jane, amũheire ũmwe. Nĩguo nĩguo. Na ũmũnyaigaine, ũmũnyaigaine na throughout maandĩko tuonaga atĩ nĩ mũndũrũme na mũtumia, na mũtumia nĩ ũmwe. Mũnona? Oh, ti erĩ. Ona ti erĩ. Ndũĩ maugaga Hawa atĩ yuma Adam na Hawa. Hawa ni wengi. Oh, Hawa ni wengi. Na Gĩthweri. Ah, yeah. Ti huyu na hawa. Yes. But the Bible talks of mũndũ ũmwe, Nĩma mũndũrũme tũtingĩcenjia ũmwe maandĩko, yes. na mũtumia ũmwe. True. Tũgathiĩ tũkĩonaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa o hĩndĩ o mahinda mothe, hĩndĩ ĩrĩa andũ mambĩrĩirie kũgĩa na ngwatanĩro, Oh yes. mũndũrũme na mũndũrũme, mũtumia na mũtumia, kĩrĩa gĩkĩkaga nĩ judgment. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Sodom na Gomora makaninwo rĩ, nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa ũhoro ũcio wa the same sex. Waganu. Nĩ waganu wa mũndũrũme na mũndũrũme, mũndũ mũka na mũndũ mũka. Na tũkona thĩinĩ wa second Romans chapter 2, kĩrĩkano kauga wega mũno, nĩ tondũ andũ aya nĩ magire gũtungatĩra Ngai na kũmũgoca tarĩ we Ngai. Ngai amarekereirie makorwo na meciria very very strange. Meciria makĩambia kũgĩa na tamaa na thuti cirĩ very extraordinary. Andũ aya nginya magĩkorwo makirĩtie nginya nyamũ, ona nginya nyamũ, nyamũ rĩ, nyamũ na ndĩ na meciria, ndĩthiĩte thukuru, ndĩrĩ yaheo certificate ya gũthoma. Nĩguo. Nginya ngui nĩ imenyaga nĩ kwĩ gũthiĩ. Nona ngui ya njamba rĩ, ĩthiaga rĩ ngui ya kĩ? Ya mũgoma. Ya mũgoma. Nĩma. Rĩu ũkarigwo nĩkĩ. But especially it is the end time spirits. Maya nĩ maroho, na rĩmwe tũkĩaria ũhoro wa maroho rĩ, ndĩ maroho nĩ beings in the realm of the spirit ũtangĩona, no nĩ citũmaga andũ ma behave na njĩra fulani, ĩgatũma andũ marie na njĩra fulani, ĩgatũma andũ meke maũndũ matagĩrĩire. Rĩu mahinda maya ma mũico rĩ, maroho macio matũmaga andũ meke mawaganu ta macio makĩrĩrĩtie, nĩmo maratawara mũno, especially mahinda-inĩ maya ma mũico. Tũgatuĩka atĩ nginya nĩ twĩneanĩte mũno, na nĩ tondũ wa kwaga kũgoca mwathani. Hĩndĩ ĩrĩa andũ maga kũgoca mwathani ta mwathani, makaga kũgĩa na ihinda na mwathani, makaga kũgĩa na ihinda na mahoya, makaga kwĩrutĩra ta ũrĩa tuonaga andũ a tene makĩrutĩra kũmũmenya mwathani na kũmũmatha kiugo-inĩ gĩake na mahoya na kĩ, nĩ tondũ wa gũikara marĩ ordinary. Rĩu that emptiness, you know, hau niho rĩu ngoma onaga kanya, akambia kũhe andũ meciria maumanĩte na maroho mathũku. Nĩguo. Andũ makambia kwaga kũiganĩra nĩ atumia ao, makambia kũgĩa na atumia angĩ, ona magĩa na atumia angĩ aingĩ makaga kũiganĩra, makambia kũigua rĩu makwenda mũndũrũme kwa mũndũrũme, mũndũ mũka kwa mũndũ mũka. Ona nĩ ĩthiaga nginya makĩria, ũgakora rĩu mũndũ ngiru nĩ ambĩrĩirie nginya gwetha hiti, tũmĩtaga bestiality. Oh yes, true. Nyamũ tũkĩonete very strange. No nĩ tondũ andũ aya marakorwo magĩtawarwo nĩkĩ? Nĩ maroho fulani, matirĩ meciria-inĩ mao mega. No makorwo mathomete makĩaria gĩthũngũ na kĩ, na mbeca na kĩ, na civilization ĩgĩthiĩ wega na mbere, no nĩ tondũ kwĩna maroho marĩa ma influence how to think, makaheo desires that are very strange, cithondekeirwo kũrĩa kwa ngoma, na nĩgetha andũ aya makaga muoyo wa tene na tene, na nĩgetha mage gũtũra mũtũrĩre mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ twĩnaguo. Nĩguo. Thengio. Ndathikĩrĩria rĩ, ĩna ũgĩ rĩ, ndaigua ndũretĩkĩrania na mĩario ta ĩno. Ndĩraregana wĩ ta mũndũ kĩũmbe. Yes. Ndĩraregana na kinyi. Na ona mũndũ nginya angĩrota, tiga rĩu atĩ gwĩka, no ũngĩrota wone ũkĩrota ũkĩhikia mũndũrũme na mũndũrũme, ũkĩra na ũhoe na wĩhinge na ũregane na maũndũ macio, ndũgetĩkĩre nginya kũrota. Tiga rĩu gwĩka ũguo, ta nginya kũrota. Nginya kũrota. Nĩ ma. Na hingo ciothe andũ meheana harĩ maũndũ ta macio, ũrĩa mekaga nginya nĩ kũhingũra mĩrango makĩria ya ngoma na maroho macio moru, na ũthamaki wa kwa ngoma gũtawara mĩtũrĩre yao. Na rĩu njũrie, tondũ watarĩria wega mũno mũno mũno, kinya watũhe examples cia mabũrũri maninirwo ta Sodom na Gomora. Haha nĩ kuga harĩ handũ tũregerete twĩ bũrũri, tondũ the moment ũndũ ũyũ ũroka na ũrona ũreyũkithia na njĩra ya kanitha rĩ, nĩ ta tũngĩka tũhinge rĩu hau kamũrango kau tene nĩ tene. Rĩrĩa twagĩrĩirwo gwĩka rĩ, nĩ o mũndũ atuĩke wa kũjukumika. Niĩ ndĩ Kariũki, we wĩ Mũthoni, ũrĩa ũngĩ mũndũ ũgwĩtwo James, ũrĩa ũngĩ Priscilla. Nĩguo. O mũndũ oe ikinya. We wambĩrĩrie, twambĩrĩrie nginya na kũrĩa mĩciĩ-inĩ itũ, ciana ici citũ tũrarera rĩ, no amenye ciana icio rĩu cirakũra na njĩra very very exposed harĩ ũhoro-inĩ wa internet. Nĩma. Koguo magakorwo na experience ya thĩ yothe ĩhana atĩa, makona mĩtugo ĩrĩa ĩ America, ĩrĩa ĩ kũrĩa Europe, na makambia kuona tarĩ ũcio nĩguo mũtũrĩre. Kinya cartoon tũrakorwo twĩna maũndũ maya tu. Yes. Rĩu koguo tũkambĩrĩria harĩa parenting, twambĩrĩrie na hau ũguo parenting, tondũ menye kwanza mbeũ ĩno njĩthĩ nĩ ĩragucĩrĩrio mũno nĩ maũndũ ta macio na ihenya mũno. Yes. Rĩu ithuĩ twambĩrĩrie as individuals, Muthoni niĩ ndĩ Kariũki, ithuĩ twĩ parents twambĩrĩrie kuoya makinya na gũtara ciana citũ na kũmonia tofauti. We ũrĩ mũndũ mũkarĩ wagĩrĩirwo gũikara atĩa? Nĩguo. We ũrĩ mũndũ mũrũme kana gakahĩ kagĩrĩirwo gũikara atĩa? Oh yes. Ona Yes. ndaigua thikũ icio ona nĩ marambia nginya kũrĩ kũndũ ũrathiĩ nginya ũgakora rĩu gũtirĩ kĩoro kĩa gents and ladies. It is just Nĩ combined. clocks combined. Twambĩrĩrie kũmera mwana rĩ, mwana wa kahĩĩ ehumbaga atĩa? Yes. Mwana wa kairĩtu ehumbaga atĩa? Mwana wa kairĩtu aikaraga atĩa? Nona rĩu mataro macio na tũtikamarĩrie ta tũrageria kũmahitha maũndũ marĩa mekuo. Yes. Tũkambia kũmera Nĩ cararũkũ. Ĩĩ, ũũ nĩguo kũhana na mũndũ angĩthiĩ na njĩra ĩno nginya wĩ high school ũmenye tondũ high school nako nĩ gũkoragwo na ũhoro ũcio mũno. Ũgakora rĩu arĩa marĩ boarding arutwo a tũirĩtu a anake nĩ mambia kũgĩa na ũhoro ũcio rĩu wa kũrelate. Twambĩrĩrie kũmera kũrĩa mbere rĩ, ũgĩthiĩ thukuru rĩ, wahota gũkorwo na maũndũ maya nĩmo marahanĩka. Oh, yes. No ndũgetĩkĩre. Nĩ ma. Nĩwona ningĩ tũhote kũmarera na njĩra ya kwamũkĩra mwathani na njĩra nene hau mũno. Nĩwona rĩu twagĩthiaga Sunday school no hĩndĩ ĩyo thikũ icio nĩ harĩ mũthako wetagwo wrestling. Yes, wrestling. Ũrĩa kũrũgana. Yes, yes. Na nĩ twawendete mũno. No weragwo nĩgetha wone mwata gũthiĩ kanitha mwauma rĩ, rĩu thiĩ nĩ muone. It was a Sunday school was a must. A must. Na tugerie ningĩ kũrĩa makanitha-inĩ ithuĩ ma pastors. Yes. Tugerie kũrikĩria andũ on how ni very very important by the way. Tugerie kũrikĩria andũ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nona tutikahunjie tu ndeto cirĩ haha on the service, ndeto o hihi cia gũkenia andũ, tũtigetigĩre nginya gũkũma andũ na kũmakania. Nĩ tondũ maũndũ macio nĩ ma bata mũno. O kuma kũrĩa kĩambĩrĩria, o kuma Sunday school-inĩ, na ningĩ kũmahoera na kũmonia atĩ magĩrĩirwo kwamũkĩra hinya wa Roho Mũtheru, tondũ Roho Mũtheru nĩwe ũteithagia andũ kũregana nginya na thũti cia mwĩrĩ. Amen. Na ũcio ti ũndũ twagĩrĩirwo gwambĩrĩria kũrĩa igũrũ, ehe, twambĩrĩrie o kũrĩa andũ me ciana. Tũthiĩ tũthiĩte ũguo nake mũndũ ũgwĩtwo Muthoni arĩ ta gũkũ kameme-inĩ kana gũkũ kĩrĩa TV-inĩ, ũkamenya ũrĩa ũgwĩka nĩgetha ũthiĩ na mbere gũtũ educate. Nĩma. Na ithuĩ kũrĩa mapulpit-inĩ twambĩrĩrie gwĩciria tũgwĩka nĩgetha tũthiĩ na mbere kũ educate andũ. Ona ciĩtagwo atĩa, pigos, mapigo, judgments ingĩ nĩ ciũkaga nginya bũrũri-inĩ nĩ tondũ andũ a gwĩtukania na mĩtugo ta ĩyo ya homosexuality. Nĩ waganu ĩna magigi. Nĩũrona ũrĩa maũndũ marekĩka, ũgakora nĩ kĩũndũ nĩ gĩekĩka kĩũru, andũ nĩ makua andũ maigana ũna, ti ng'aragu, ti floods, no riũa, ng'aragu, kĩ mĩrimũ ĩtarathira na maũndũ macio ũguo, na nginya njũragano. Nona nĩ tondũ nĩtũhingũrĩte kĩ mwanya mũnene mũno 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 kũhĩtũkĩra waganu ta ũyũ. Nĩguo rĩu twagĩrĩirwo o mũndũ atuĩke responsible, o mũndũ ena platform angĩhota kũ influence kĩrĩa andũ arĩa me hakuhĩ nake. Thank you mũno. Asante sana Bishop, warĩra wega gĩũthi na gĩtama rĩu nĩ ũndũ wa ndereti ĩrĩa tũrathiĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa ũgũciraga rĩ, ndakĩona ona kanitha nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩheo mĩeke thĩinĩ wa leadership ĩrĩa tũrarĩrĩria. Na reke ũnjokerie kĩũria gĩkĩ nguga, ona ndikuga leadership, maheo mĩeke thĩinĩ wa governance. For instance, harĩ gũthondeka kwa mawatho rĩ, haha tũthondekaga gatiba rĩ, haha harakorwo na mĩario ta ĩno ĩkuo ya dialogue gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro rĩ. I wish no nyone Bishop Kariũki ho, ĩ tondũ nĩ egũkorwo na mũhũa wake na ũgĩ ũrĩa Ngai amũhete wabici-inĩ yake. Hakinya nĩ mũndũ wa kĩũteti nake oro ta ũguo. Ũngiuga atĩa tondũ nĩ nyonaga rĩmwe ndungata cia Ngai citiganĩirio harĩa, no rĩrĩa gwathũkana nĩ hĩndĩ maretwo mahoe. Oyai na mwĩhinge na mũkome ngoma. Oh yes, oh yes. It's very important. Tuaga leadership is all inclusive. Na principles of leadership ni the same. Kana nĩ kanitha-inĩ, kana nĩ bũrũri-inĩ, kana nĩ society-inĩ, kana nĩ organization, ciothe nĩ the same. Principles kũrĩ iria nĩ fundamental na nĩ ihanaine, na nĩ very very important nginya gũkũ ta bũrũri-inĩ, tondũ menye wathani rĩ kana leadership rĩ nĩguo tũmaga andũ magatherema kana magathĩna. Everything falls and rises on leadership, nĩguo John Maxwell atwĩraga. Na tukona atĩ kũrĩa andũ arĩa makoragwo na wathani mwega nĩ magacagĩra, nĩ mahotaga kũramata indo iria Ngai amahete, nĩ mahotaga ku organize their society, nĩ mahotaga kũharĩrĩria gũkonda ciana ciao to the next generation, makona kĩndũ mangĩhota kĩ kũneana to the next generation nĩgetha kũ further on civilization ĩyo yao. No nĩ very very important andũ mamenye atĩ o leader kana o kiongozi ena handũ hake, hena influence yake enayo. Tũtingĩhota kũruta tuge atĩ rĩu aya nĩ ahunjia, aya nĩ a Bible, ũhoro wao no kũhunjia ũhoro wa matu-inĩ. Oh, yes. No na rĩu tondũ ũmenye nake mũhunjia rĩ, ndaratũmĩra o ũgĩ wake we mwene, ena roho wa mwathani, Oh, yes. ena counsel ya kiugo kĩa Ngai, which is the highest counsel. Nona rĩu Nĩma, nĩma. ena ũgĩ, ena ũtaro, ena hinya wa mwathani, onake nĩ agĩrĩirwo kũrehwo kĩ haha ũguo, nĩgetha ahote nake kũrehe dimension ĩngĩ ya the fear of God, ũhoro wa integrity, ũhoro wa wendi wa Ngai thĩinĩ wa ũhoro wake wa ũhoro wa contact governance, wa ũhoro wa nginya politics. Nĩguo. Na hingo ciothe nginya hĩndĩ ĩrĩa tugaga atĩ pastors keep off politics, hau no twambagia kũgĩa na downfall. Nona in fact twagĩrĩirwo ku encourage aingĩ. Nona na when we say that nginya pastor akorwo arĩ in politics, tũtirauga atĩ no nginya akorwo nĩwe ũrĩ Arũgame. no nginya arũgame. Yes. Kũrĩ arĩa rĩngĩ Ngai akũmahe rĩtana rĩu, rĩkorwo rĩ rĩtana, no nginya kanitha na pastors makorwo marĩ involved, tondũ gũtirĩ bũrũri wa pastor kando na haha kumana na bũrũri wa advocate, mũingĩ, kana mkulima kana mama boga, ithuothe tũrĩ hamwe na nĩ tũrahitaji kĩ direction ĩyo. No pastors ũmenye mena kĩndũ extra to mathomo ma gũthoma, you know, political science. Nĩma. Nona most of the politicians monaga marĩ na hinya mũingĩ nĩ tondũ maybe nĩ mathomete gĩthomo fulani gĩa secular. No menye nake ndungata ya Ngai ena something else ambayo ni ya mwathani. Nona rĩu harĩ mũhũa gũikia ho. Harĩ mũhũa gũikia ho Yes. ũtangĩonekana nginya university-inĩ. Nĩma. Nona Nĩguo. naguo ũcio nĩguo ũkũhota kũhe bũrũri direction fulani na mwerekera fulani na kũmahe nginya wendi ũcio wa Ngai, nĩgetha Ngai akorwo akĩenda bũrũri witũ na akorwo na guoko gwake kũrĩ igũrũ ritũ. Very true. Nona. Ĩni na kuga ũrĩa igũrũ rĩrauga. Exactly. Koguo ndĩrenda kuga ti wega kũiga ahunjia na kũu nja. Oh, yes. Ona kũngĩhoteka rĩ, kũrĩ ahunjia besides kũrũgama harĩa pulpit-inĩ, Ngai nĩ amahete ũgĩ na hinya na waramano wa mĩthemba. Nona Nĩma. rĩu ũcio rĩ, no maheo nginya kanya magakorwo, you know, they are also playing a part kũhota gũteithĩrĩria wathani bũrũri-inĩ. Nĩma. Yeah. Ĩni na nĩ magakorwo marĩ kinya technical team icio Yes, njiguaga. exactly. Kauga haha he kanio handũ Yes, ho. yes. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aigua ũguo rĩ, ĩ tondũ tũraria ũhoro wĩgiĩ leadership, na reke rĩu tũhutie hau ũhoro wĩgiĩ leadership ĩno ya Yes. kanitha. Yes. Pastor ũyũ nĩ aigua ũguo, ta rĩu your son ũrĩa ũkũrehire. Yes. Aigua no arũgame kũrĩa tigania. Yes. Tigania kwanza kũrĩa kwa mĩraa. Na nĩ kwega mũno kuona andũ a bata mũno. Na njogu kũu aigua mwĩto ũcio atigania rĩ, Yes. na rĩu we wĩ mũciari wake rĩ, nĩ abatiĩ gũka rĩu like kũmenyithia arĩa aragĩtungatĩra. Yes. Ĩ tondũ hau nĩho nyonaga hena thĩna. Yeah. Ũyũ nĩ aretukanirie, Yeah. nĩ society ĩkoragwo ĩmũrĩkĩte mũno. Ĩmũrĩkĩte mũno. Na ũmenye rĩu society itũ ĩkoretwo kwanza rĩu mahinda-inĩ maya ĩhana ta ĩrĩ kĩhutatĩ, ta ĩra oppose maũndũ ma mwathani, maũndũ ma kanitha, anything mũhunjia ĩkoragwo ĩhana tarĩ very very opposive. Yes. No tũkorwo na andũ a few haha na harĩa mangĩkorwo matakũrũgama wega. You know, every field Nĩma. nĩ ĩkoragwo tuge na agũrũki yao. Thoko Thoko yao o yugaga thoko ndĩagaga ndĩagaga mũgũrũki wao. Nĩma, nĩma. No at the same time nĩ wega tũmenye atĩ ahunjia othe nĩ a bata, nake ũyũ wĩna rĩtana ta rĩu nĩ mũhunjia no ena rĩtana rĩa kwenda kũingĩra politics kana wathani kana nginya into the secular corporate world, nĩ agĩrĩirwo kũgĩa na ũmĩrĩru wokorwo arĩ under bishop kana pastor wake, athiĩ kũrĩ we nĩgetha aheo mataro, nĩgetha aheo ũgĩ, nĩgetha nginya amenye agĩthiĩ kũu arathiĩ rĩ, thĩinĩ wa field ĩyo ya politics kana ya corporate world, arĩ ta mũhunjia kana arĩ ta mũtongoria wa kanitha, arathiĩ kũ represent the kingdom of God. Nona Nĩguo, ti atĩ nĩguo. arĩhunjagia kũu throughout, Yes. no by his action nĩ Ngai ũramũtũma kũu nĩgetha atware the face ya ũthamaki wa mwathani kũrĩa kũrĩ field icio different, either cia government kana cia corporate world, akorwo akĩmenya nĩ ambassador na agĩrĩirwo gũthiĩ kũwakilisha ũ mwathi wake na nĩwe Jesu Kristo. Nĩma. Nona na kũhĩtũkĩra mĩtugo yake, kũhĩtũkĩra kwĩ behavior yake na maũndũ mothe, akorwo na difference na arĩa makoretwo marĩ andũ a kawaida. Tondũ mũndũ wa kawaida rĩ, kĩrĩa gĩkoragwo na thĩna mũno harĩ we nĩ atĩ akoragwo na kĩndũ kĩmwe kĩnene, na nĩ ũhoro ũcio wa kwĩyenda, ona selfishness. Oh, yes, oh, yes. Kwĩyenda rĩu Mutongoria wa kawaida muno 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 akorwo na ũhoro tu wa kwĩyenda, nona wakorwo ta agĩka project nĩwe ũreciria ũhoro wake, wakorwo nĩ to ũgacĩri wa organization ĩrĩa ararutĩra wĩra, areciria we ũrĩa angĩteithĩka. No mũndũ ũthamaki wa mwathani akorwo agĩciria nĩ atĩa ingĩgociria mwathani na nĩ atĩa andũ aya ndĩratongoria mangĩteithĩka. Oh yes. Nona nĩma. Koguo nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na confidence na aheo support nginya nĩ kanitha. Wakorwo nĩ ta maica nĩ ũguo wagweta, aheo support nginya nĩ kanitha. Oh yes. Nona Oh yes. ta rĩu niĩ ndĩra encourage andũ akwa, the next elections matiga shy off nginya kũrũgama MCAs, MPs, senators, women rep, othe, nginya president ũngĩoneka ũmwe rĩ, niĩ nĩ ngũmũhoera na Arũgame. ngũitĩrie na nĩ ngũmũitĩrĩria maguta, no ndĩmwĩre ĩyo nĩ obici Ngai akũhe nĩgetha ũrehe ũhoro wa kũrehe ũthamaki wa mwathani thĩinĩ wa field ĩyo. Asante sana. Tuthiĩte wega mũno, ndungata ya Ngai Bishop Patrick Kariuki. He, na ũrathothokwo nĩ ũgĩ. Mwathani mwega. Nĩguo. Nĩ wega wa Ngai. Asante sana. Nĩngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri nguhĩ twĩ live kũhĩtũkĩra page itũ ya Facebook, Mũthingi TV, na ndĩrona andũ aingĩ mũno maratwĩrorera kuo. Na nĩ tũkũrora, nĩ ndĩramenya nĩ kĩondo tũramba, na ti rĩa mbere nĩ ũgũgĩũka Nĩ nĩgetha ngũka tũthiĩ kaingĩ. tũrorete rĩu ũtongoria pa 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 pa, kana nĩ kanitha, kana nĩ wa bũrũri, ona mũciĩ-inĩ. Ona mũciĩ kwanza rĩu kũu nĩkuo serious na nĩkuo kĩhumo, the foundation. Nĩyo foundation. Yes. Na wega umaga na mũciĩ. Na mũciĩ. Very true. Very, very. Ndĩrongũgeithia mũno nĩ Iv DK arĩ mĩtambo-inĩ. John Kamau arauga wonderful. Daniel Kigo arau wow, my papa teaching powerfully. James Kiama, great inspiration, an eye opener to our generation. Godfrey Murugi arauga great teaching. Wow, papa, this is amazing teachings. Ũcio nĩ Rosie Mwangi na Peris Mugane arauga wisdom galore. Ĩ ũgĩ ũcio ndĩrauga rĩu ũganjĩra rĩu na gĩthũngũ. Auga gũthothoka nĩ mwathani. Haya, Pastor Martin Muthamia nauga thank you so much, Muthoni, for hosting us. Asante sana. Great, ũcio nĩ Mũtuĩri Jose Chiko. Everything rises and falls on leadership. Ũcio nĩ Iv DK. Yo rĩngĩ Godfrey aruga we should teach our children this very early. Nĩ hau haũromwo ũcio arega naĩ. Gĩka nĩ kĩgoma Nĩ roho tũkũnyitana. mũru ũcio, nĩ roho mũru. Nĩ roho mũru. No nyarirĩtwo anga nĩ twĩta conference kinya kũrĩa Meru anga. Tũthiũrũrũke ũguo tũkĩregananaga naguo. Na mũke na inyuĩ mũke na macini cianyu ciothe, yatuĩke ĩtagwo atĩa, road show icio kĩ tukorwo na mũcemanio. No nĩ nyonaga ona inyuĩ ndungata cia Ngai mũhetwo ngoro njega na nene, tondũ rĩu ũngĩcemania nao no ũmata. Niĩ nyonaga ta ingĩ mahũra iboko na arabu rĩu njoke ndĩmata. Ũcoke. No nginya ũmenye atĩ Jesu okire kũrĩ andũ othe, na Jesu ndokire nĩ tondũ twarĩ ega. In fact, okire nĩ tondũ twarĩ oru. Ona ithuĩ rĩ, ona gũtuĩka maybe tũtiarĩ na dimensions icio rĩ, twarĩ na ũru witũ. Nĩwona? Nĩma. Ona rĩngĩ nĩ mehia marĩa ma ngoro. Ĩno rĩngĩ no nĩ waganu tu wa ngoro, kũrĩ ona andũ nginya matekaga maũndũ maingĩ na kũrĩa physically na kũu nja, no thĩinĩ wao waganu ũrĩa ũiyũrĩte, gũtirĩ ũndũ matekĩte na kũu thĩinĩ. Na kinya na meciria. Nĩ Ngai gũtũiguĩra tha. Asante sana. Ndero ni Marangu Rafael, my father, my father following from Meru town. Asante sana. Na Meru mũngeithanĩria mũno makutano karo gakorwo Gakorwo mone. mone. Kũu guothe. Amen. Na ĩtagwo ngũngũ. Ngũmbũ na makũrehere marigũ. Na marigũ. Nĩma. Mĩraru. Na mĩraru na ngwacĩ. Mĩraa no thoko tũkũhoya ĩyo ndikareherwo, no nĩ twahoya kũgĩe thoko mũno, na mũno. nja. Mũno. Haya, Gabriel Mithirwa aruga lock this morning, great teachings. Monica Watiri, good morning. Haya, kumbe papa anaweza ongea real Kikuyu. Ũcio nĩ Perfection Jane Madiri, no aragia Gĩkũyũ no araria wega mũno. Yeah, Vasha thank kuma you. Naivasha, au ni Robert Kamau, a good friend of mine na mũrata witũ, arauga ngũgeithie kuma Naivasha. Geithĩka. Pam Thank you. Favor arauga even dreaming is not allowed. Hakinya nĩ Yes, ũhoro wa thank you. ũromwe, nĩ ngathĩti tũkũhutagia na ndungata ya Ngai ũhoro wĩgiĩ kũregana na ihiko ici cia andũ arĩa makiumĩte mũhĩrĩga ũmwe, na tũhe maandĩko wega mũno. Ngũthiĩ ngĩcithomaga nĩ nyingĩ. Masimiriti, asanti my bishop. Talking real Kikuyu we and next topic. Asante Rosi Mwangi arauga arĩ Meru nĩ aratwĩrorera. Paris Mugane, hallelujah, tuned and ready. Be blessed, we love you daddy. Asante sana. Tũgũthoma ciothe cia Elijah Mugambi. Inyuothe mũratwĩrorera, karibuni sana, twandĩkĩre message kũrĩa mwena wa Facebook at Muthingi TV. Niĩ njĩtagwo Muthoni wa Mbogo Nyarari, no ũhũthĩre page yakwa ona no ũhũthĩre ya Bishop. Bishop nĩ mwena wa Facebook. Bishop Patrick Kariuki. Patrick Kariuki, asante ndungata ya Ngai, thengio mũno. Inyuothe nĩ ngũkorwo ngĩthoma messages icio tũgĩthiĩ na mbere rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũhutie ũhoro wĩgiĩ leadership oro rĩngĩ. Na nĩkĩo ũndũ tũramba nĩ tauga nĩ tũkũhutia yothe, no tũhutie hanini nĩ ũndũ wa kũrũnga bata wa ũyũ leader nĩ ũrĩkũ. Bata wa leader. Bata wa leader nĩ nĩkĩ gĩatũma njũrie kĩũria kĩu? Niĩ makaga njikaraga thĩ ngamaka. Rĩu tondũ we ũrũgamĩrĩre wabici nene ya bishop, no ũnjokerie ciũria icio iria cimakagia ndĩ ta Muthoni. Ngamaka njikarĩte wiki ũnĩ ndĩrona kinya kũrĩ andũ mareyamũra kinya nĩ wabici-inĩ ya bishop na pastor na metote apostles. Apostle. Yes. Ngua gũgĩthiĩ na atumithie na kanjũ. No aingĩ matenda kwĩyamũra missionaries. The missionaries nĩ gũthiĩ na kũu ũguo, rĩu gũthiĩ na kũu ũguo nginya kũndũ kũngĩ gũtarĩ na hena ngiri thĩinĩ. Ta twĩre. Nĩ twagĩrĩirwo kwĩyamũra nginya missionaries. Missionaries. Tũgathiĩ na kũrĩa Marsabit na Mandera. Nĩ haritũ, hiyo ni ngumu. But nĩ tũreka maũndũ na tũtingĩenda kũũra nĩ tondũ Ngai nake nĩ agĩkũhete ũgĩ na agakũhe mũthĩgi wa bishop nĩgetha ũgatũrũnga ũrũnge icũrĩ ũguo no wega kweli. Wambĩrĩria na kũũria bata wa mũtongoria, mũtongoria, bata wa mũtongoria na nĩ mũtongoria ũhana atĩa. Tuge our God is a God of leadership, tondũ nginya harĩa kĩambĩrĩria rĩ, nona harĩa kĩambĩrĩria Adam na Eve trona Ngai akĩmũhe akĩmahe kĩ leadership. Nona amaheire leadership tondũ Adam nĩ kĩũmbe kĩa Mwathani na indo icio ingĩ ciothe nginya nyamũ na nĩ ciũmbe cia Mwathani. No Ngai ndaugire o mũndũ nĩ eyathe, o kĩndũ nĩ kĩyathe. Ehe, Adam nĩwe waheirwo leadership nĩgetha ahote ku-organize, nĩgetha ahote ku-govern, nĩgetha ahote ku-manage, nĩgetha atuĩke a good steward na kũramata, ahote kũramata the creation of God. That is leadership. Hĩndĩ ĩrĩa mwĩrire, I have blessed you, be fruitful, increase, you know, subdue, have dominion. That was leadership. Na nĩtũrona nginya harĩa gwakinyire atĩ Mwathani erire Adam ahote kũ name all the animals amete na marĩtwa. Na Ngai oka rĩ kũmark, tondũ nĩokire kũmark rĩ, ndaugire na Adam nĩ ũhĩtirie haha, ĩno nyamũ nene rĩ ndĩtagwo elephant na gĩthũngũ ĩtagwo kĩ, nĩ tondũ is a God of leadership. Rĩrĩa endaga kũruta ciana cia Israeli kũrĩa ũkombo-inĩ Misiri, ndamerire rĩu magarai. You know, it is not like there is a movie tuonaga yetagwo Escape from Sobibor. Kana nĩ wamĩonire? Yes, yes. Gwakinyire handũ andũ makiuma morĩte. No. Nĩ through leadership ya Moses. Na Ngai agĩ take time kũharĩrĩria Musa nĩgetha akorwo arĩ a particular kind of leader. Nĩ mũtongoria ũhana atĩa, wa mũthemba ũrĩkũ. Akĩmũharĩrĩria mĩaka mĩingĩ, akĩmũtũma. Na nĩ kũhĩtũkĩra that leadership ahotire kũnina ũkombo wa Israeli. Tũrona after nginya Musa akua, Ngai ndaugire rĩu rĩ nĩ ũguo rĩ ithe mũtirona bũrũri nĩguo rĩ ingĩrai o mũndũ egwatĩre. Ehe, ningĩ makĩambia kũheo makĩheo mũndũ gwĩtwo Joshua. Nĩwona nginya thutha wa gĩkuũ kĩa Joshua, nĩwona makĩũria rĩu gũgũthiĩ atĩa, especially after Joshua death of Joshua nĩ kwagire na crisis ya mũthemba nĩ tondũ nĩ kũhana ta kwarĩ na ka vacuum. Hĩndĩ ya Musa rĩ andũ nĩ monaga Joshua is like the automatic next leader wa gũ take over. No hĩndĩ after Joshua nĩ kwahanyĩte kwagĩa na ka gap ya ka mũthemba, makĩũria tũgwĩka atĩa, no gũthiĩ mbere, no gũtũtongoria. Nake Ngai akĩmera Judah, that is now Judges chapter 1, akĩmera Judah nĩwe ũkũmũtongoria all through the scriptures. Ũtongoria nĩ wa bata mũno. Our God is a God of leadership. He's nĩwe ũrĩa mũtongoria ũrĩa mũnene mũno na atũmagĩra leadership. Nĩkĩ? Nĩ tondũ kũhĩtũkĩra leadership ya Mwathani, leadership ya Mwathani, Mũndũ ũcio nĩ akũhota kwamũkĩra direction cia mwathani, nona uge wa mwathani, wendi wa mwathani. Mũndũ ũyũ agũkorwo akĩriraĩ tina hinya wake we mwene, tina no nĩ arĩria kũrĩ mwathani akamũria rĩu ũkwenda atĩa. Tũrĩa tuonire Musa, tuonaga Musa aikaraga agĩthiĩ athiaga kũrĩ mwathani. Andũ aya marĩra rĩ, we agathiĩ kũrĩ mwathani, ngũmeka atĩa, nona nake Ngai akamũhe answer, macokio, thiĩ wĩke 1 2 3, nona. Leadership nĩ ya bata bata nĩ ya bata mũno, tondũ ũndũ wa mbere yohorithagia andũ kuma ũkombo-inĩ. Ũndũ wa kerĩ, leadership rĩu tũgĩona tũgĩtũmĩre tũtigathiĩ mũno, Musa agĩtũmĩka na leadership yake kuohorithia kĩ andũ ũkombo-inĩ. Haya, Ngai agĩtũmĩra leadership hĩndĩ ya Joshua gũsettle andũ na kũma establish. Koguo leadership nĩ ĩtũmĩkaga mũno Ngai kũhota gũsettle andũ na kũma establish. Nona haya, kũhĩtũkĩra leadership iria ciokire cia thamaki na kĩ na arĩa metagwo judges, Ngai agĩthiĩ na mbere kũmatheremithia. Ta rora mũndũ ta mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Solomon. Solomon after ithe Daudi kũhota gũtoria arĩa metagwo ma Philistines, Afilisti, leadership ya Solomon rĩu ndĩarĩ ya gũthiĩ haro-inĩ, yarĩ ya gũsettle bũrũri mĩaka 40 na gũtũma bũrũri ũthereme. Koguo wona Ngai ekaga maũndũ na leadership throughout. Harĩ wa kũmaruta, harĩ wa kũmaruta, harĩ wa kũmatwara mbara, kũrĩ leader wa gũteithia andũ kuma crisis. Nona nona andũ ta kina Churchill nĩ mahotire gũtwara bũrũri wa United Kingdoms kũrĩa haro-inĩ rĩa Second World War. Tacio maumagĩra hĩndĩ ĩyo Ngai akama-raise nĩgetha mahote gũteithia bũrũri, gũteithia andũ a Ngai. Nona no nake mũtongoria no nginya akorwo arĩ mũtongoria wa mũthemba fulani. Nona na tũtirauga atĩ no nginya akorwo ahana ta bishop kũhonoka na kĩ na kĩ, no akorwo arĩ na the fear of God, gwĩtagwo gwĩtigĩra Ngai. Nona na akorwo nĩ arariraĩ mũno na mwathani. Nona tondũ ũgĩ wa mwathani nĩ ũkĩrĩte ũgĩ wa andũ, ũmenyo wa Ngai nĩ ũkĩrĩte ũmenyo wa andũ. Hinya wa mũndũ ndũngĩhota gũtoria makĩria, by strength no man shall do much. Tondũ tugaga atĩ flesh and blood citingĩhota kwamũkĩra nginya ũthamaki wa mwathani. Na koguo nĩ bata, harĩ na bata mũnene mũno mũtongoria ũratongoria andũ akorwo agĩtawarwo nĩ kĩ? Nĩ mwathani. Nĩ mwathani. Nĩ mwathani. Okay. Na hau ngũrĩtie rĩu aya ta kwĩyamũra rĩ, rĩu hau hathiaga atĩa rĩu? Kwĩyamũra, that is a disorder. Kanitha, tondũ ndĩraigua wahutia kinya ũtongoria wa bũrũri. Yes. Rĩu hau wa kwĩyamũra rĩ, it is very serious. In fact rĩu hau ũguo nĩho tũrakora chaos. Ũrona andũ nginya thaa ici tũrakinya kĩũndũ nĩ gĩekĩka kanitha-inĩ, andũ othe mamaka, andũ othe magega, andũ mambia gũthũra kanitha, andũ mambia gũthũra ahunjia, andũ mambia gũthũra maũndũ maya ma Ngai nona society-inĩ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ andũ aya mara mushroom na mũndũ ndarĩ na mentor. Nona rĩu nĩkĩo mũndũ ũtarenda kũrĩha thogora, ndũĩ nĩ ũhoro wa kwenda, mũndũ ndarenda kũrĩha thogora, no akorwo ena rĩtana no ndarenda gũ submit to an authority. Nona so genesis ya maũndũ maya mothe, kĩhumo kĩa mathĩna maya mothe nĩ andũ rĩngĩ mena rĩtana makaga mentorship tondũ matirenda kũrĩha thogora wa mentorship. Nona haya nĩ andũ nginya mena rĩtana no ndarenda gũkorwo na ũhoro ũrĩa wa humility, atĩ no akorwo na authority igũrũ rĩake ũngĩmwĩra haha ti hega. Nona rĩu niĩ ndĩ bishop rĩ, I have a person that I call my spiritual authority. Yes, he's an apostle. He's Apostle John Gashero. Akorwo kũrĩa Nakuru. Wow. Niona nginya ndĩ bishop na makanitha na pastors na kĩ na ti kaũndũ hithaga. Nona ona nĩ njĩraga andũ aitũ rĩu next year mweri fulani nĩ tũgũkorwo na ithe witũ wa kĩroho nĩ agakorwo haha, and that is a person that has authority over my life. Nona so I'm answerable, no ahote kũnjĩta. Nake rĩ, he also has a spiritual father, nĩguo tũmetaga hĩndĩ ĩngĩ spiritual father, nĩgetha rĩu kũmenya kũhota gũ keep those boundaries na parameters to what extent you can take something. Ona ndingĩigua ta ndarĩrio nĩ mwathani rĩ, kĩũndũ kĩnene rĩ, nĩtuge ta rĩu ũguo nyumĩre njigue rĩngĩ ũtukũ mwathani ndĩreciria nĩ mwathani ũranjarĩirie, atumia othe rĩu no nginya mekĩrage nguo ndaihu irahutia kũrĩa thĩ, kana no nginya meke kiundu fulani, kana no nginya tu fast nginya tutungane na mwathani. Atumia na nguo ndaihu riu ni riega, riu ni itahutia handu. Ewada aya ona tuge atiriri ni tuge ni ndakiigua mugambo. Yes, true. Kiundu strange. Ni tuge ta riu ni ndaigua mugambo ringi ni kindu hari mugambo ndirariirio naguo hwayo utuku. Yes. Kumania riu twambiririe ku fast nginya Jesu agacoka. Nona then a spiritual authority ri kiundu ta kiu tondu it is not something small. Njagirwo guthi gu consult. Ni ri ndaiguire mugambo uyu ri urona atia tondu ndina spiritual authority. Ona guthi to my spiritual father. Agutare. Yes, because in the multitude of counselors there is what safety. Wow. No one ri. Yes, no angikorwo ndire na mundu ndina ndira answer to. Na ndire mundu ndira consult my senior, gutire mundu ungi correct. Riu hau no twambagia kugia na confusions. Na mundu uyu akoragwo agikogwo ni tondu wa kwiyenda. No na uria tugire ati thina wa mundu kiene ni uhoro wa kwiyenda. Tondu ndarenda gukorwo ari under authority, ndarenda kuriha thogora, ndarenda ringi to shortcut, ndarenda kwirwo haha bana. Na reke njuge haha na ihenya ni atiriri. Yes. Ni twa appreciate initiative nginya ya thirikari uhoro wa ringi kurora how the churches can be organized. But the real thing, the real organization ni hindi iria o mundu wothe wina ritana tondu hindi imwe nitugacokia ni tugatuika answerable kuri mwathani, ni tukorio ciuria ni mwathani. Tukorwo na mundu wina authority nona iguru ritu. Angikorwo Jesu ni ari na mundu wari na authority iguru riake nginya gwitikira guthie kubatithio ri etagwo John ri. Riu nie ndiu ati tondu ndi Bishop Kariuki, tondu hihi ndi na arumiriri ringi 100 kana 100 kana 200 kana nginya makiri. Yes, true. Ati ndiri na mundu ungihota nginya na branches. Yes. Nona riu ni tondu uhoro ucio wa kwiyenda utumaga andu makaga gukorwo na authorities, kwaga spiritual mentorship, gukorwo na accountability, na tondu na thirikari ndingihota. The fact is, Muthoni, and I think this is important to mention. Please do. Thirikari ndingihota fiu gwika no na regulations cio turauga. Yes. Iria ta riu ndingikwira Ngai nĩaranjarĩirie rĩ, na twĩna freedom of worship rĩ, ũgwĩka atĩa ũrĩ ta thirikari? Ndũngĩhota kwagarara tondũ wona wauga atĩrĩrĩ, ĩhĩ Ngai ndakwarĩirie, nĩ kũu nĩ wanyima kĩ freedom of worship. Nĩ ma true. Nĩwona nĩwanyita hau ũguo biũ wega mũno mũno. But if we can encourage nĩ ũndũ wa kinya mĩtaratara ĩno ĩraigwo ya makanitha atĩ nĩ gũkorwo na review, na andũ aingĩ nĩ gwĩtwo metĩtwo nĩ Ngai. That one I agree with you. Na rĩu kinyĩrĩria hau Muthoni, tuge atĩrĩrĩ, what I can even encourage and maybe my my piece of advice contribution. Yes, yes. Is okonta thirikari rĩ, tondu rĩu hau nĩ harakinya handũ ugakora nginya rĩu kũrĩ maũndũ marekwo criminal in the name of kanitha rĩ. My encourage okorwo nĩ ta organization, yes, cihote ku come up na a way o kahora tu to come up na a way ya kuhota kwĩ govern no nayo the top maybe management kana the top organ haria ikorwo answerable to the government uhoro-inĩ wa criminality. Very true. No ona rĩu Yes. na mũndũ andĩirwo nake as person. Niĩ ndĩ Bishop Kariuki rĩ, ndeka ũhoro wa criminal ngandirwo nake as a person. No rĩu rĩ, rũgano rwa Shakahola rĩ tiruo rwekĩka Mĩrũ, tiruo rwekĩka gwitũ, na citihanaine. Ĩni rĩu ũrĩa mwĩte nĩ Ngai rĩ akĩhutio nĩ ũhoro ũrĩa nĩkĩ nĩma mwĩkinaĩ tũ nĩ mwĩkinaĩ hau nĩ hega. No na rĩu so that is a way I would look at it. Asante. Na nĩ wacira wega wauga mũndũ akorwo na mũciari handũ. Warota warota thiĩ kũrĩ Bishop Kariuki akwĩra kĩu warota nĩ kĩa ngima, no gĩkĩ warota rĩ nĩ tondũ gwaĩ ũrarĩire gakima kaingĩ. Nĩma nĩma. Asante, ndĩrerwo ngũgeithie mũno, thengio mũno inyuothe mũratwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩrona message nĩ nyingĩ. Nema Mungai arauga arĩ mĩtambo-inĩ. John Kamau, asante. Rero hiyo Kikuyu yako imeenda shule, you speak it so well, nawe na uge. Nĩ Ngai. Ares Mutebei Kinja, Eunice wa Mituba Bags arauga ngũgeithie. Evans Njage, glory to God, listen from Meru, Katheri. Asante Evans Njage. Dennis Kago Muite, asante. Rose Kamau, Elijah Mugambi, Frank Kinoti, Macho, my director, only ora direct right now show ino arauga say hi to the bishop, amekuwa wa baraka sana kwangu. Ni wamugeithia, ni ukumugeithia kiuma, ni ora direct tabarĩra ĩno. Asante sana inyuothe. John Kamau, nyinyi wote, great inspiration and eye opener to our generation. Godfrey Murungi, great teaching. Asante sana. Tũgĩthiĩ na nĩ njũĩ tũtirĩ na mathaa maingĩ, no nĩ tũgĩthiĩte wega mũno. Ndakĩona mũndũ wothe ũreĩta leader ĩ tondũ nĩ kwarĩra twarĩra, tũgoka rĩu ũtongoria wa bũrũri, wa kanitha, wa mũciĩ, na ndĩrona ndahutia mũciĩ ũgakena. Tũkambĩrĩria na wa mũciĩ. Ndĩkũrona tondũ hau nĩho kĩhumo. Tũkambia na wa mũciĩ. No nĩ ndona leader rĩ agĩbatiĩ gũkorwo arĩ mũndũ ũrĩ na ũigĩrĩrĩki, na ndĩrona nĩ macemanagia na challenges. If for instance onayo ũngĩgakinya bishop, kũrĩ o matĩna ũhĩtũkĩire, na ndona nĩ harĩ gũbatara kwĩyũmia na kũrongoreria kĩoneki. Ũngĩmera atĩa? Tondũ thengia wa arĩa maratwĩrorera, nĩ kũrĩ ona leaders onao marakwĩrorera. Angĩ hakinyaga mũndũ akamũkwo nĩ andũ, ũrambĩrĩirie kanitha nĩ ahurunjĩka, ũrambĩrĩirie kaũndũ wagũkwo nĩ andũ, mahingũra WhatsApp group nĩwe maragĩrĩria. Nĩ ma nĩ maũndũ mekĩkaga mekĩkaga. Na twĩnamo nĩ maũndũ marĩ matarĩ kũraihu. Twambĩrĩrie kũmenya atĩ leadership, kana nĩ ngwĩtire hau ndiganĩirwo kuga atĩ leadership nĩ responsibility. Leadership nĩ responsibility, na leadership nĩ sacrifice, nĩwona, na leadership nĩ service, ona nĩ gũtungata, nĩ ũtungati. Tũtauga leadership nĩ responsibility, nĩ sacrifice na nĩ service. Ũngĩtuĩka mũtongoria na ndũrĩ na maũndũ macio in your heart, so you are not focusing on leadership as a responsibility, nĩ ũgũtiganĩria maũndũ. Nona rĩ, ũngĩaga gũkorwo ũrĩ sacrificial, ndĩ kũrĩ maũndũ ũtangĩhota nginya kũhandle. Ndĩrauga ũguo nĩkĩ? Tondũ ũtongoria wothe nĩ ũkoragwo na challenge. Nona na kaingĩ ũtongoria ũkoragwo ũrĩ wa bata mũno nĩ tondũ wa gũtongoria andũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thĩna. Twarikana tũkiuga harĩa kina Churchill, ũhoro wa Second World War, nginya Kenyatta witũ, Jomo Kenyatta, hĩndĩ ya gwetha wĩyathi, hĩndĩ nginya kwĩna thĩna nĩrĩo leadership yumagĩra wega mũno. No nao leaders nĩ mageragĩra mahinda maritũ. Nona rĩu na hĩndĩ ĩyo ũragerera maũndũ maritũ rĩ, nĩ tondũ ti andũ othe mareciria ũrĩa ũreciria, na tondũ ti andũ othe maretĩkanĩria nawe ũrĩa ũrauga. Kũrĩ andũ makoragwo makĩbingana nawe, matirenda ũguo ũrauga. No nĩ tondũ ti atongoria, tondũ ũtongoria ti kuga atĩ you are going to please everybody. Ĩ nĩ ma. Hĩndĩ ĩmwe no nginya ũkinye na ũkinyĩrĩrie maybe your opinion, nĩ tondũ wa nĩ ũrona ĩyo nĩ gũteithia. Ĩ nĩ ma. Rĩu mũtongoria ũyũ hĩndĩ ĩrĩa aragerera maũndũ maritũ, ũndũ wa mbere mwĩhoko wake na hinya wake nĩ gũcokera Mwathani. And that one we are drawing it from Moses. Moses hingo ciothe twarikana nginya agĩthiĩ kwĩ Mwathani akamwĩra, rĩu andũ aya rĩ, karĩ ndamaciarire rĩu, ta ũrĩa mathumbũrire. Ĩ ang'athĩtie mũno harĩa andũ mekoraga. Very true. Nona. Ke tũkaria marenge watũrutire nĩkĩ? Agathiĩ kũripoti kũu kũrĩ kũrĩ baba. Mwathani. Nĩ ma. Rĩu mũtongoria ũkũgĩa na hinya, and especially a Christian leader, no nginya akorwo na ũhoro ũcio wa gũthiĩ kũmatha hinya wa Ngai, nona na the encouragement from the Lord. No nginya akorwo nĩ kũrĩ andũ athiaga higher than him, higher than the persons. Nĩ ma. Nona ũndũ wa kerĩ, no nginya akorwo akĩmenya atĩ ũtongoria nĩ sacrifice. Nona nĩgetha ahote gũ sacrifice, ahote kũwetha those situations arahĩtũkĩra, okorwo nĩ ta andũ kũmwarĩrĩria, na akirĩrie. Na nĩ kawaida rĩrĩ kũruta ũmũndũ ta rĩu kũrakara. Nona no tũkĩonaga andũ amwe wĩiguaga mũndũ etana okĩrĩtwo na nĩ mwamũre na rĩngĩ nĩ mũitĩrĩrie, na nĩma no nĩ kawaida kũruta mathirĩ, kũrakara. Ũta mũtongoria, rĩu hau nĩho akoragwo no nginya mũndũ akorwo he must have conquered himself, kana that is a continuation. Tugaga ũhoro wa kũgarũrũka rĩ nĩ continuous. Nĩwona mũndũ athiaga, tũkoragwo tũrĩ andũ oru kuma kĩambĩrĩria, mũndũ wothe. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩka kĩũndũ kĩũru nginya ũmake mũno. Ũrigwo, yes. Nginya andũ aya makoragwo makirĩte atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũkirũ, nĩ mũhoreri, ndararĩ na ũru, ũkaigua nĩ oraga mũndũ. Nĩwona, no rĩu hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ na mbere gũsubmit harĩ roho wa Mwathani rĩ, tũthiaga tũgĩcenjagia harĩ roho wa Mwathani na kiugo kĩa Ngai, agathiĩ na mbere agĩtũcenjagia meciria, agatũhe ũkirĩrĩria nginya tũgakinya handũ rĩu atĩ maũndũ marĩa mangĩatũmire ũreact kĩũndũ kĩũru rĩ, rĩu ona moka makorwo ta maĩ igũrũ wa mahiga ma rũĩ. Ũkerorera, Nĩwona? Ũkerorera. Ndũngĩaria. Ũkerorera. Yes. Na maũndũ mothe ũkoragwo ũkĩ react. Nĩwona rĩu tondũ Ngai nĩakũhorereirie. Kĩrĩkano gĩkauga harĩa thĩinĩ wa Philippians 2:13 atĩ nĩ Mwathani ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ nĩgetha tũhote gwĩciria na gwĩka maũndũ marĩa endaga. Nĩwona rĩu, it is God who works in us, causing us both to will and to do his pleasure. Rĩu Mũndũ ũyũ ũretwo mũtongoria angĩaga gũcamit harĩ mwathani rĩ, nĩgetha Ngai arute wĩra thĩinĩ wake rĩ, agũkorwo arĩ mũndũ wa kawaida. Very true. Na angĩkorwo arĩ mũndũ wa kawaida, akorwo na mathirĩ, akorwo na marakara, akorwo na reaction, na ũtongoria wake nĩ ũgũkorwo na wathe. Yeah. Asante sana. Yeah. Twathiĩ wega mũno, twĩna ndagĩka 3 na ndĩramenya nĩ mũrathiĩ kũrĩa 680 nĩguo ndĩrerwo today. Fourth to Friday. Ũmũthĩ, rũciũ noke rĩ, 6 to 5, ta twĩre nĩkĩ gĩkuo 680. Reke tũmĩrengere hau. Na tinaũru nĩ Nĩ mathaa. sawa sawa. No nĩ Nĩ sawa. ngĩheagwo mathaa maingĩ rĩrĩa twĩna Bishop Patrick Kariuki. Kana ũgagĩũka tũkambia ngathĩti. Tũgathiĩ kahora. Tũgathiĩ kahora. Ĩndĩ tondũ maũndũ marĩa ũratũbundithia nĩ maingĩ, na mũndũ gũkorwo ekinderĩkĩte we wĩ mũtongoria wĩ hau nĩ wakĩigua leadership rĩ yũkanagia na ũngai, yumaga kũrĩ Ngai. Nderwo very powerful. Twĩre nĩkĩ kĩu mũthagathagĩte nĩgetha mũndũ ũkĩrĩ Nairobi, mũndũ ũngĩenda gũka, mũndũ ũngĩenda kũnyitanĩra na inyuĩ. Ĩ kanya nĩ gaku, twĩna Thank ndagĩka you. 2. Thank you mũno. Nĩ ndacokia ngatho mũthoni. Asante sana. Ndĩrenda kwĩra mwĩroreri witũ atĩ twĩna conference tũmĩtaga Destiny Empowerment Summit. Destiny? Destiny Empowerment Summit, kana DES, DES. Destiny Empowerment Summit. Tũkoragwo nayo o mwaka na rĩu kuma 2018, na ĩkoragwo ĩrĩ interdenominational ya makanitha mothe. Ona ithuĩ tũrĩ GGV rĩ, kana Great Gospel Visioners International, tũnyitanagĩra na makanitha mangĩ mothe, tukahota gũcemania thikũ icio 3. Rĩu hĩndĩ ĩno twambĩrĩria ũmũthĩ na rũciũ, tũrĩkĩrĩrie Friday. Na tũrambĩrĩria thaa 11 nginya thaa 2 cia ũtukũ. No rũciũ rĩ, rũciũ before gĩthomo kĩu kĩa hwaĩ-inĩ rĩ, twĩna ga section ka pastors kuma thaa 8. No na kuma thaa 8 ka pastors na leaders na church workers, nĩ tũgakorwo nao kũrĩa 680. Yeah, 680 kũrĩa CBD. Nĩ wega. Na karibu sana, nĩ open, gũtirĩ na charges. Andũ amwe maraigua 680 nĩ hoteli, mageciria tũkũrĩha mbeca cigana. It is there are no charges. We ũka wĩna ngoro ya kwenda kũrathimwo nĩ mwathani. Nĩ ma. Na arwaru marehwo, Ngai nĩ ahonagia, ti ithuĩ tũhonagia. Nĩ ma. Na arĩa angĩ othe mangĩkorwo maremereirwo nĩ maũndũ mahana atĩa, nĩ tũgũkorwo tũkĩmahoya. Ĩni, na arĩa morĩtwo nĩ hinya. Na yes. Arĩa maraigua rĩu ũyũ niĩ ndingĩthiĩ na mbere. Reke njĩre andũ, Ngai nĩ akoragwo etigĩirie matigari. Yes, nĩ mwathani. Na matukũ maya rĩ, tũkorwo twĩ very keen, tondũ nĩrĩo ndungata ihũragwo. No reke ni ndĩmwĩre andũ aitũ, ĩ to no wega gũteterithia haha, Ngai nĩ arĩ matigari. Ĩ toguo wakorwo ũkiuga Ngai nĩ arĩ matigari, tiga gũkorwo wĩ hau na gĩthĩna kĩrĩa ũkorwo nakĩo. Na andũ matige kũmena pastors nĩ tondũ wa 1 2 3 pastors na kũrĩa, tondũ Ngai ndadiscardĩte pastors Nĩ ma. na ofici cia ministry Nĩ ma. cia pastors. Yamatĩĩte mũno na aragĩria na arutaga wĩra na akamarĩria, na ithuĩ rĩu tũkarigua kuma kũrĩ o. Nĩ wamenya nĩ kwarĩ Elijah na Baal prophets. Ona kwarĩ na Elijah, Elijah arĩ o kuo na Elisha marĩ o kuo. Ĩ, nĩ ma. Nginya kũrĩ na Baal prophets. Very true. Ĩ matigari niĩ marĩ oho. Na nĩ ndakena mũno, Thank you Bishop. mũno. Thank Ngai you. akũrathime. Thank Nĩ you. twanyiha gũkorwo tũkĩnyita maguta. Amen. Na mweri ũyũ no ũmwe. Ĩ, nĩ mwega. Nĩ wathiĩ wega. Aria kiugo igũrũ rĩgiĩ mweri ũyũ wa 10. Amen. Twakwĩhoya. Ĩ ti gũgwathani, gũkwĩhoya. Nĩ wega mũno. Ĩ nĩgetha tũrathimithĩrie mweri ũyũ tũkĩrĩkia. Nĩ Na nĩ wega. thengio mũno arĩa othe mũratwĩrorera. Koguo nĩ kanyarĩria mweri Thank ũyũ you wa mũno. Oktoba. Thank you mũno wa mũndũ gwĩtwo Mũthoni. Na nĩ ndakena mũno nginya nĩ kanya ga gũka thĩinĩ wa TV ĩno ya mũthingi, na nĩ ndacokia ngatho, ndaria kĩrathimo gĩa kuonekanĩre mweri ũyũ wa Oktoba, akwararamĩrie mĩhaka yaku, akũige na thayũ, na akũhe mwerekera, na akũhe kĩndũ gĩtagwo favor, na makĩria agũteithie kũmũmenya makĩria, na thutha wa mũtũrĩre ũyũ ũgakorwo ho thĩinĩ wa muoyo wa tene na tene. Amen. Ngai arathime wĩra wa moko maku, akũgitĩre Amen. ũgĩthiĩ na ũgĩcoka, ciana ciaku na nyũmba yaku na maũndũ marĩa mothe ũreka, wone wega wake. Amen. Ngai amũrathime. Amen, amen. Onawe Ngai akũrathime. Nĩ Na Ngai arathime station ĩno. Amen. Asante sana. Amen. Onawe Ngai akũrathime mũno, Bishop, nĩ twakena. Ĩ na nĩ twakũnyita ũgeni oro rĩngĩ. Thank you so Ĩ much. tũkarĩria leadership ya mũciĩ, njigua Amen. mũthuri nĩwe priest, nĩwe kĩ, nĩwe Nĩwe kĩ. kĩ, Icio nĩwe very ũgatwĩra. important. Na nĩgetha tũkĩrũnge rũrĩrĩ. Ngai akũrathime Thank na you. arathime kanitha Thank waku you. na arĩa othe ũtongoragia, aingĩ mũno nĩ ndĩrona makwendete magĩtũma messages. Amen. Asanteni sana. Asante. Mũgĩkorwo na igongona rĩega ũmũthĩ kinyagia Friday. God bless you. Amen. Harĩ mũndũ ũkũrĩtie namba yaku. 0722 88 2382, 0722 88 23. Asante. Asante. God bless you so much. Nĩ ngatho mũno makĩria tuma na Bishop Patrick Kariuki. Nĩ wakorwo agĩtarĩria maũndũ maingĩ megemainie na ũtongoria. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari. Nĩ nga mũno andũ a Meru maugaga Nĩ mwega. Wĩ mwega, wĩ mwaro. Wĩ mwaro ũcio nĩ kĩrĩa nĩ nĩ mũthũngi. Wĩ mũthũngi. Bwega nĩ bwega. Bwega nĩ bwega mũno mũno rĩu bwega. Bwega. Ndũĩ kũrĩ na kĩmĩrũ kĩa imenti na kũrĩa gwĩtagwo Igembe na Kinachuka. Andũ ega mũno. Andũ othe. Marutaga wĩra kĩo andũ biũ. A bata. Andũ a bata. Nĩ ngatho mũno mũno makĩria, mũrathimwo nĩ Ngai inyuothe. Nĩ ndaremwo gũthoma messages ciothe nĩ ũndũ wa mathaa na igakorwo irĩ nyingĩ. Ndĩro my daddy, happy for you. Lucy Covenant daughter, andũ maretwo akina Francis, asanteni sana inyuothe, Ngai amũrathime. Favored one, asante sana. Niĩ hau nĩho ngwĩkĩrĩra gaturumo. Cigarĩte ndagĩka 2 cihande thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ ngũkorwo ngĩcokereria tũkĩnyihanyihia ngahĩha iko thĩinĩ wa ihiko. Nĩ ndereti tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere twamĩtigĩire last week. Tũgũkorwo na Pastor Mary Mariko kuma kũrĩa CFF ya Juja Farm thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu, na ngorwo ngiumagaria ndungata Ngai gwĩtwo Bishop Patrick Kariuki. Asante oro rĩngĩ na nĩ tũgwethana o rĩngĩ. Nĩ wega, Ngai akũrathime. Tũikĩrie tigarĩtie ndagĩka 1 cihande thaa 3. Nĩ ngũkorwo ngĩcokereria twarũgia ithaa rĩa thaa 3 thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.